Maria mamoteto ragi gatheti-inĩ thaa icio ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 28 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ nĩ mweri 17 mweri-inĩ wa gatandatũ ngĩmũrĩkana ngĩrora marĩa me ngatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria na kũrora maũndũ ũrĩa mahetwo ritũ ngatheti-inĩ ithatũ iria ndĩ nacio marĩa mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngatheti ici. Ngatheti ya The Standard apologize Mr. President. Gatheti one kuga ĩroigana kamũrĩka kĩũndũ kĩrĩa thirikari yugĩte. Thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩte kũiga nĩma kwĩ maũndũ mekĩkire hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na maandamano ma Gen Z na thirikari ĩgacoka ĩkamũkĩra riboti ĩrĩa harĩrĩirio nĩ kamĩtĩ ya kũrũĩra ihoto cia ũmũndũ. Ĩno nĩ riboti ya kuga atĩ andũ arĩa othe magerirwo ngero na arĩa moragirwo na maũndũ marĩa mangĩ macokire gwĩkĩka me magigi atĩ andũ nĩ megũgĩkorwo makĩrĩhwo na gwacoka gũkoimbũka atĩ thirikari nĩ ĩgĩte ciringi ta birioni 2 cia kũruta wĩra ũyũ kana kũheana marĩhi maya. No maũndũ magagĩcoka gũthiĩ na mbere na kwarĩrĩrio na kwĩna ciũria mũno irorĩrĩrio atĩ maũndũ marĩa mekĩkire mahota gũkorwo nĩ mekũhumbĩrwo oro ũguo na mbeca. Ngatheti ĩno ĩroiga ona riboti ĩno nĩ ĩroigĩte ũndũ ũmwe wa bata nĩ president gwĩtĩkĩra nĩ mahĩtia nĩ mekĩkire, president kuga mahĩtia macio matigacokereka rĩngĩ tondũ kũrĩhwo kwa andũ ti ũndũ mũnene angĩkorwo maũndũ maya nĩ magĩcoka gwĩcokera rĩngĩ na president kũrũgama kuga nĩma ũndũ ũcio warĩ mahĩtia na kũhoya mũhera nĩ ũndũ wa mahĩtia macio mothe mekĩtwo nĩ abithaa mũno a borithi tondũ makĩria gĩthirikari. Macio nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngatheti ya The Standard, ngatheti ya Daily Nation. Finance Bill pressure, ngatheti ĩyo nĩ ĩroiga maũndũ ma thinĩkĩrĩrio ciĩgiĩ mũtaratara wa Finance Bill. Maũndũ maya rĩu nĩ makinyĩte igoti-inĩ. Rũhonge rwa COFEC nĩ rũthiĩte igoti-inĩ gũkĩrĩra mũtaratara ũrĩa ũratarĩrio wa magoti merũ. Maya nĩ magoti marĩa me thĩinĩ wa Finance Bill ya mwaka ũyũ wa 2026 na COFEC nĩ ĩroiga maũndũ maya mamwe makinyanĩra Kenya nĩ megũthiĩ na mbere na gũthinĩkana. Maũndũ ma bata nĩ megũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere na kũgĩa goro no ririkane maũndũ maya megũgĩkorwo makĩgĩa goro rĩrĩa mũkenya mũthenya wa mũthĩ no gũcaya aracaya Akenya aingĩ ona kũigĩrĩra irio metha-inĩ no kĩũndũ gĩkoretwo gĩkĩandĩti nĩkĩo COFEC mathiĩte igoti-inĩ makoiga icibao na icunjĩ imwe cia mũtaratara ũyũ wa Finance Bill ibatiĩ gũkorwo igĩteanĩrio. Ngatheti ya People Daily, why Kenyans may wait years for Ruto flagship projects. Gatheti ĩno rĩga Kenya nĩ megwetagĩrĩra na mahota gwetagĩrĩra mĩaka ĩigana ũna nĩgetha mone ũkinyanĩru wa project nene cia President William Ruto. Ici nĩ citagwo flagship, ta project yake ya manyũmba nĩ flagship. Kũratuĩka project ici imwe nĩ ironeka nĩ irũgamĩte, ingĩ no kwĩrwo ciĩragwo nĩ ikambĩrĩria no project ici nginya mũthenya wa ũmũthĩ itirĩ ciambĩrĩria. Akenya angĩkorwo nĩ marenda kuona project ici nene President William Ruto akoretwo akĩranĩra, gaka nĩ kaũndũ megwetagĩrĩra na mahota gwetagĩrĩra mĩaka ĩigana ũna na macio magagĩkorwo nĩmo maraheo ũritũ nĩ ngatheti rũcinĩ rũrũ. Na ngwambĩrĩria kũrĩkĩria na ngatheti ya The Standard. No tũrĩ o hau, mũrĩmi ndakorwo ndakwĩra thiri rĩu tiĩngĩ thiri ya umithio mahiũ-inĩ maku ũrĩithia-inĩ waku wa mahiũ. Angĩkorwo nĩ wenda ng'ombe njega ciĩna afya iraruta iria, ngũrũwe ciĩna ũritũ ũrĩa wagĩrĩire na ngũkũ irarekia matumbĩ wega, kana angĩkorwo nĩ ngũkũ cia nyama cigagĩkĩra ũritũ ũrĩa wagĩrĩire, irio nĩ cia Nice Choice Animal Feeds thondeketwo nĩ ataaramu kuma kambuni ya Nice Mwea. Wathiĩ nduka-inĩ tigĩrĩra nĩ wetia irio cia Nice Choice Animal Feeds, ataaramu aya macithondekete na quality ya igũrũ mũno gũtigĩrĩra wacihũthĩra we ũrĩmi waku nĩ ũgũgĩkorwo wĩna baida. Na thiri thiri no ĩyo tu atĩ nĩ irio cia Nice Choice Animal Feeds, no ningĩ wathiĩ nduka-inĩ kũgũra mũtu tigĩrĩra nĩ wetia mũtu wa Nice Extra Premium. Mũtu ũkoragwo wĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ, rugaga ngima njega ya mũcamo mwega. Mũcere wa Bishori nĩ ũrĩa ũkoragwo wĩ wa original Bishori wĩtagwo Nice Pure Bishori. Na we wĩ thabarĩ-inĩ nĩ twarĩkanĩra tũiga ndũkahĩtũke harĩa Nice Digital City. Haha nĩho hakoragwo na mĩkawa, handũ ũngĩhurũkĩrĩra, handũ ũngĩrarĩrĩra, handũ ũngĩtwara family yaku, handũ ũngĩkĩra ngari yaku maguta hena petrol station, ona kwĩna supermarket hau nĩ ũgwĩka shopping yaku na handũ ti hangĩ nĩ harĩa Nice Digital City. Ngatheti ya The Standard. Thirikari rĩu nĩ yugĩte atĩ nĩ kũhũthĩra marĩhi kana nĩ kũhĩtũkia marĩhi kũrĩ andũ arĩa magerirwo ngero hĩndĩ ya maandamano, na kũratuĩka atĩ kwĩna ciringi birioni 2 cigĩtwo cia kũruta wĩra ũyũ. No kĩũria nĩ gĩkĩ, kĩhoto no kĩgũrĩke na mbeca? Waganu wa njũragano no ũcoke gũkinya handũ ũtuĩke nĩ wahumbĩrwo na mbeca? Andũ aingĩ nĩ maroiga gĩkĩ nĩ kĩũru kĩngĩgĩtua mbeca ici o mbeca cia thakame, angĩkorwo maũndũ maya no maũndũ ma marĩhi tu na maũndũ ma marĩhi macoke matuĩke atĩ nĩ makinya haha no hage ũrũmĩrĩri wa kĩhoto. Andũ aingĩ nĩ maroiga kũngĩko kĩhoto gĩtikũrũmĩrĩrwo ici gũcoka gũtuĩka o mbeca cia kũgũra thakame. No mũno
thitango cia mikorere yagerire ngero ehithanĩtie ati na maandamano irani na andũ aingĩ maroiga thitango ici nĩ ibatiĩ gũkorwo igĩthiĩ na mbere tondũ kũrĩ andũ mekire maũndũ me magigi maũndũ ma kuna watho hĩndĩ ĩno kwarĩ na maandamano maya ma Gen Z kũrĩha andũ arĩa moragirwo o rĩrĩa oragania borithi arĩa marahũthĩra matharaita mabatiĩ gũkorwo maya ma kũgitĩra andũ no makahũthĩra matharaita oro ũguo gũtarĩ na kĩharĩro nĩ kũrĩ andũ maroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũka gũthũkia mũno o hĩndĩ ĩrĩa borithi aya mangĩgĩcoka gũcokera maũndũ ta maya ma njũragano na mone ti ũndũ mũnene tondũ na hĩndĩ ĩrĩa moya muoyo oro uguo ni marakorwo makimenya gutiri undu munene mari gicoka gutuika ati ni mekwerwo rĩrĩa ikinya rĩa kiwatho kuri andu maroiga uguo ati mbeca kurihwo na borithi aria mekire mawaganu maya macoke marekererio mathie oro uguo giki ni kiundu gia guka guthukia uhoro uyu wothe na maundu maya mahota guthie na mbere na gwicokera ni hakuhi miaka iri riu kuma hindi ya ciana cia Gen Z ciacokire gukirwo na ikiuragwo nyingi ciahurirwo marithathi ni borithi na kiuria giki no kirorio nginyagia muthenya wa umuthi no waheanite order Gen Z makorwo makirathwo na kuragwo no cio hasa woire mucinga akiratha kumwe ciana ciarathagwo gutari na ugwati gutari mahitia manene ciekite ciana imwe ciarathagwo na ikahurwo marithathi ikoragwo na undu wa kumira kuina nyimbo na kuhua viringi mena micuva ya mai na gathetu ne gacoke koria murigo uyu ubatie gukorwo ukihehengithio tondu no muhaka akorwo hena mundu uria ugukua murigo uyu wothe reke nguhe uhoro uyu wega tondu rataririo ni gatheti ino ya The Standard. Mubango wa thirikari wa kũrĩha andũ arĩa magerirwo ngero hĩndĩ ya maandamano ma Gen Z gũtarĩ wĩtĩkĩri wa mahĩtia o ũndũ ũmwe na maũndũ ma kũhoya mũrekera gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa gwĩkĩra borithi mĩkora hinya mwerũ na thĩng'a wa gwĩciria atĩ no mathiaga na mbere na maũndũ maya ma njũragano na makoraga andũ oro ũguo ta nyamũ gũtarĩ na mũndũ wa kũmoria ciũria angĩkorwo kĩhoto gĩtige gũkinyĩrwo gũtirĩ nganja ciĩho maũndũ maya no mathiĩ na mbere na kuonekana haha nĩho hangĩgĩcoka gũthũka mũno na haha nĩho thirikari ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩria ũhoro wa kũrĩha andũ arĩa maragerirwo ngero no gũtirĩ afitha wa thirikari ũrĩa ũretekĩra kuga nĩ mane gwekirwo maũndũ ma magigi nĩ gwekirwo maũndũ moru matagĩrĩire na maũndũ maya gũtirĩ mũndũ wa thirikari ũrenda kuga atĩ matigacoka kuonekana rĩngĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona gũtirĩ mũndũ oro no ũmwe wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa thirikari wonanagia merirwa atĩ bũrũri wa Kenya nĩ wakinyire handũ ta haha borithi gũtũgũta ciana ciene oro ũguo kũhũra ciana ciene marithathi tarĩ mahuti ma gĩthaka mokaga gũcehwo nĩgetha mahohe andũ aingĩ rĩkĩo maroiga atĩ hatarĩ wenjeri wa kĩhoto thirikari ĩgũkorwo ĩkĩrĩha o mbeca iria ingĩoneka kale blood money kana mbeca cia thakame ta mbeca cia kũrĩha thakame nĩgetha thakame ĩyo coke gũtuĩka atĩ rĩu ndĩkorio mũndũ thakame ĩyo nĩ yathiĩ oro ũguo na nĩkĩo andũ angĩ maroiga kĩũndũ gĩkĩ no nginya gĩkorwo gĩkĩrũmĩrĩrwo nĩ kĩhoto. Riboti ya kamĩtĩ ya kana nĩtuge kamĩtĩ ya kũrũĩra ihoto cia o mũndũ yo nĩroigĩte ũhoro wa thirikari gũkorwo ĩkĩoya ikanya gaka na kũhoya mũhera nĩ ũndũ wa mawaganu maya mothe matabanirio na mũno maya nĩ mawaganu matabanirio nĩ abitha a borithi na kamĩtĩ ĩyo nĩyoigĩte atĩ thirikari nĩ wega ĩtĩkĩre atĩ nĩ nĩ kwarĩ mahĩtia mekĩkire na oho apology nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkiumwo thutha nĩ kĩĩranĩro kĩa atĩ maũndũ maya matigacoka kuonekana rĩngĩ kana matigacokerwo rĩngĩ bũrũri-inĩ wa Kenya no kũrĩ mũthenya wa Jumatatũ President William Ruto nĩ aranyitĩte na akamũkĩra riboti ĩno ya kamĩtĩ ya kũhũrana iroto cia o mũndũ na president akĩamũkĩra riboti ĩno we nĩ aroigĩte he bata gũkorwo akĩhoya mũhera kana he bata kũhoywo mũhera nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe mekĩkire no ngathĩti ĩno roiga apology ĩyo ĩrĩ o bado mũhera ũcio gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũrawĩigua gũtirĩ abitha wa thirikari ũrĩ ũrarũgama gũkorwo akĩhoya mũhera ũyũ wothe na nĩkĩo ngathĩti ĩno roiga president nĩwe ũbatiĩ gũkorwo akĩoya ithenya rĩrĩ rĩa kũhoya akenya mũhera nĩkĩo kũrorio ciũria ciana kĩ thirikari ĩrathiĩ na mbere na gũtithia maũndũ-inĩ maya mothe president ũririkane nĩwe mũnene wa thirikari maũndũ mothe marĩa mekĩkaga thirikari-inĩ mũrigo ndũkoragwo wĩ wa mũndũ ũngĩ mũrigo ũkoragwo wĩ wa mũndũ ũrĩa wĩ harĩa gacũmbĩrĩ na mũndũ ũrĩa wĩ harĩa gacũmbĩrĩ ti ũngĩ mũndũ ũcio nĩ president William Ruto koguo ngathĩti ĩno rĩga president nĩ ũbatiĩ gũkorwo akĩherera Kenya nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe mekirwo na ngero iria ciekirwo ciana cia Gen Zs na nĩ ndoiga maũndũ maya maingĩ mekirwo nĩ abitha a borithi andũ nĩ maroiga atĩ ona marĩhi ma kĩmbeca ti moru mena bata na mena bata wamo no andũ nĩ maracoka magacokera makoiga mbeca ti kuga atĩ nĩ kila kitu atĩ mbeca nĩ kĩrĩa gĩothe kĩrabatara na marĩhi ti kuga atĩ ũhoro ũyũ wothe rĩu nĩ wahumbĩrwo maũndũ maya ti kuga atĩ mabatiĩ gũkorwo makĩhana ta mariganĩra ikundi cia ihoto cia o mũndũ onacio rĩu nĩ ciĩrĩte president William Ruto ahoe mũhera nĩ ũndũ wa mawaganu maya mekirwo nĩ thirikari na makoiga atĩ list ona ya andũ aya marerwo atĩ nĩ mekũrĩhwo ona list ĩno atĩ ti njĩthĩranu tondũ andũ arĩa mageretwo ngero bũrũri-inĩ wa Kenya andũ aya nĩ makĩrĩte andũ 4,000 thirikari ĩroiga atĩ list-inĩ yayo ĩna kĩndũ andũ 1,100 ikundi ici nĩ iroiga atĩ kũngĩhotekaga list ĩno nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩhithũranio mũingĩ-inĩ nĩgetha andũ mamenye maũndũ maya mothe na maũndũ maya makorwo makĩigwo ũtheri-inĩ na mũno ikundi ici cia ihoto cia o mũndũ nĩ iroiga
ageri a ngero ici matikarekererio mathioro uguo mundu mwaganu ndakarekererio othioro uguo atare na muria koguo ni maroiga ageri a ngero ya mabati gukorwo makirumirirwo nigetha mathitangwo na giki nikio kiuru kiria kingicoka gutua ati maundu maya matigacoka kuonekana ringi bururi-ini wa Kenya no muno ikundi ici cia ihoto cia o mundu ni rigate thirikari ni ikite wega ni gugitikira mahitia maya ma njuragano na maundu maria macokire kurumirira maundu ma magigi wa unyitani wa migwate maundu maya mekirwo hindi ria Gen Z moimirite barabara-ini gukirira magoti meru maria mendekithitio thiini wa mutaratara wa finance bill wa mwaka wa 2024 na maandamano maya mari ma mweri wa gatandatu no maundu maingi macokire gwikwo hindi ya maandamano na magicoka kurumirira ona thutha wa maandamano macio ma mweri ucio wa gatandatu no nake Attorney General wa tene witagwo Justin Muturi araiga maya maundu mothe mahithanitio na siasa cia mwaka wa 2027 araiga ni menyonyo na weji na ukuri wa gisiasa Muturi ona araiga thirikari kuga ni kuriha ngero ici ciothe no undu umwe na gwitikira mahitia ti kuiganu tondu mundu wina mahitia ni abati gukorwo akirumirirwo nigetha watho na kihoto kioneke ni giekika no ndereti iria hiu muno haha ni kana marihi maya ni maiganu kungikorwo kihoto giki gitigocoka kurumirirwo na nikio ndoiga andu ingi ni maroiga marihi ti maiganu kugiko kihoto ni gigucoka kuoneka kakiahumbirwo kia ngero ici ona gutire ihera mena rio tondu na mbeca ici cia kuri handu uririkane ti mbeca ciao ici ni mbeca cia muingi koguo ya ni andu mekire ngero gutire mundu wana mathitanga gutire mundu wana marugamia bao-ini gucoke gutuike ati maundu maya ni mahumbirwo andu aya matigokorwo maiguite muhera oro no mwe matigokorwo maiguite ruo tondu na mbeca iria rariha andu aya marerwo ni mekurihwo ti mbeca ciao ici ni mbeca cia muingi wakiri witagwo Nelson Havi na keniaroria borithi magagetiga kuraganari agiko mo borithi ariukaga akaratha mundu akoraga mundu agacoka akarihwo no njagiri teo ya borithi igathie oro gwetare na moria aroiga gikire kiundu gia guthie na mbere na kunyitirira cieko cia unyamarania cia borithi report ino iyukitio ni thirikari iroiga ati andu 1,100 nio mabati gukorwo makirihwo tondu andu aya nio mekirwo ngero itiganite ni kuri moragirwo na angi magicoka kugererio maundu mangi maruo report ino ni kuri andu oguo ndoiga moragirwo angi makirathwo magikirwo wonje wa gutura no kurerwo ati kwina andu angi 35 aya na andu aria mererwo ati ni manyitirwo migwate na kuma hindi iria manyitirwo migwate nginyagia muthenya wa umuthi andu aya matire monekana ni kuri andu manyitirwo migwate omwe manyitagwo migwate marutitwo micii yao na kuratuika andu aya manyitirwo migwate kuma hindi iyo matire monekana na nikio haha harorio ciuria na kiuria giria kirere kihani ati andu aya 35 aya manyitirwo migwate na magicoka kwagwo ri thirikari ni gukiugera kiuga ni oi kuri andu aya mathire no muno ni mwari handu aria manyitirwo migwate na magicoka gutuika ni magirwo kuma hindi iyo family cia andu aya ifati gukorwo igika atia family ciguikara ogwo ciuga ni sawa ni twarehwo kwoguo maundu macio mothe ni mathira ni twatiga kurumirira na ni twatiga gwetha ciana citu uma ni ati bururi uyu wa Kenya ni kugeretwo ngero nyingi muno na kwina magana ma families mari naruo na maithori tondu ciana ciao ni cianyitirwo migwate na kuma hindi ria manyitirwo migwate amwe mokire mena nguraro cia gutura no ni ndoiga ni kuri andu kihiri kinene ki andu manyitirwo migwate na muthenya wa umuthi matire monekana na kihoto kuratuika to uhoro wa marihi ma kibeca ni maundu mabati gukorwo makirumirirwo nigetha kumenyekane wega mawaganu maya mekirwo atia na nigetha gucoke kwiranwo uria kungikwo nigetha mawaganu ta maya matigacoke gucokerwo muthenya wa rucio ona muno ataramu mwe mathi na mbere na makoiga maundu maya ma urihi wa kibeca gutari wenjeri wa kihoto niguo mutino uria munene muno tondu borithi ni megwikorwo makionio ati ona mangigacokera njuragano ta ici gutiri cira magaikorwo menacio family nyingi ona muthenya wa umuthi ni roiga ati cituire cietereire anja nigetha merwo no uyu waheanire rutha rwa andu ao kuragwo no ucio waheanire rutha nigetha ciana ciao icoke gutuika ni ikugerwo ngero no ndereti ino igithie na mbere muno ni rathie kagucia president oho thiini na president we mwene no waigite ati ni aheana rutha arorongani makorwo makirathwo maguru no ni kuri amwe marathirwo maguru na magicoka gukua ni kuri andu maroiga uthuthuria na ukinyiri wa kihoto ubatie kwambiriria na miario teno yaritwo ni president nigetha kumenyekane kana president ni akinyete handu agatagara na watho wa gatiba minister wa interior ona kenya arugamite akoiga andu marathwo na MP na akawacokire guka kuga riu andu matige kurathwo maguru ona andu mabatie kuhurwo rithathi cia kiurago maundu macio mothe nimo maundu maria marekira andu wasiwasi na andu nikio maroiga marihi ona mega ona me mafata marihi maya ti maiganu ni kubati gukorwo kwina wenjeri wa kihoto nigetha maundu maya matigacoke tuka ni marihirwo muthenya wa umuthi no muthenya wa rucio maundu macio mathina bena gwicokera ru ni rugano rwa page 1 gatheti ino ya The Standard githie na mbere
na maria mangebe ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard na no ndĩrakũririkania wĩingĩre thoko ĩno nĩ thoko ya mwanya ĩrĩa ĩkoragwo na indo nyingĩ mũno iria ũgwĩcagũrĩra na indo wecagũrĩra ũkũrĩha na bei yaku ya gwĩthurĩra. Ĩno noyo thoko ũkoragwo na wĩyathi wa gwĩcagũrĩra ũrenda kĩno gũkĩgũra mbeca cigana, kwĩna thimũ, kwĩna TV, kwĩna marĩrĩ, kwĩna indo ingĩ nyingĩ. Hihinya *420# *420# wĩingĩre thoko-inĩ. SHA ndĩrĩhĩte mathibitarĩ ma level cia thĩ, level 2 na level 3, na mathibitarĩ bũrũri-inĩ wothe kũratuĩka matirĩhĩtwo nĩ ũtungata wa SHA o kuma mweri-inĩ wa Februari. Marĩhi marĩa SHA yagĩte kũrĩha rĩu kũratuĩka nĩ makĩrĩtie makĩria ma ciringi birioni 5.5, na rĩu gũkinyĩte handũ gũgatuĩka atĩ thibitarĩ ici ndagweta cia level 2 na level 3 nyingĩ gũtirĩ ũndũ irahota gwĩka, na nĩ gũcoerera icoereire, gũtarĩ na ũtungata ingĩkorwo ikĩhota kũheana nĩ ũndũ wa ũkunderu wa mbeca. Aruti a wĩra a mathibitarĩ arĩa matangĩenda kũgwetwo nĩ marayaria na makoiga thibitarĩ nyingĩ gũtirĩ ndawa, ona thibitarĩ nyingĩ kũratuĩka ona aruti a wĩra gũtirĩ, tondũ namwe matirahota gũthiĩ wĩra tondũ na gũtirĩ mbeca cia kũmarĩha. Amwe maikarĩte mĩeri matarĩhĩtwo, koguo na wĩra matirahota gũkorwo magĩthiĩ. Kũingĩ thibitarĩ ici kũratuĩka ona tũmaũndũ tũhũthũ ta test cia lab kũratuĩka nĩ ciatiganĩrwo nacio, tondũ na reagents ya gũgĩkorwo ikĩhũthĩka thĩinĩ wa laboratory itingĩgũrĩka gũtakĩrĩ mbeca icio ikũgũrwo na kĩ. Koguo maũndũ mothe nĩ ta kũrũgama marũgamĩte, na gĩkĩ nĩkĩo kĩha tondũ thibitarĩ ici nĩcio ikoragwo igĩtungatĩra andũ arĩa aingĩ mũno na itungatagĩra andũ kuma kũrĩa macinani. Ndagĩtarĩ ũmwe ũtarenda kũgwetwo aroiga gũtirĩ ũndũ marahota gwĩka, na mathiaga oro wĩra gũthimĩra tu, o gũikara o wĩra-inĩ moneke nĩ mathire wĩra, na arwaru aingĩ mathiĩ nĩ gũcokerithio maracokorokithio nĩgetha mathiĩ kũrĩa mangĩona ũteithio maratũmwo thibitarĩ private. Arĩa matakĩrĩ na mbeca nĩ kuga marainũka magathinĩkanĩre oro mũciĩ, tondũ ũtakĩrĩ na mbeca ndũngĩkĩhota gũkorwo ũgĩthiĩ thibitarĩ ici private. Ndagĩtarĩ na kĩonge wa kuma kũrĩa mwena wa Kabarnet, kũrĩa mwena wa Baringo, onake nĩ aretĩkĩra ndarenda kũgwetwo, akoiga nĩma gũtirĩ ũndũ marathiĩ gwĩka thibitarĩ, marathiĩ oro ũguo gũtema thana, akoiga thibitarĩ gũtirĩ ndawa, ona ndawa hũthũ ta iria ciĩtagwo cia painkiller gũtirĩ, rabu nayo ndĩngĩruta wĩra tondũ na chemicals cia gũkorwo ikĩhũthĩka kũrĩa laboratory gũtirĩ. Aruti amwe a wĩra kũratuĩka rĩu maikarĩte mĩeri 3 matarĩ maramũkĩra mĩcara, nĩkĩo ndagweta ndoiga amwe na gũthiĩ wĩra nĩ mararemwo. Atumia aritũ arĩa marateng'era thibitarĩ ta ici nĩgetha mateithĩrĩrio kũheo ciana, aya amwe nĩ gũcokithio maracokorokithio, na hatirĩ nganja no ũkorwo amwe maracoka oro mĩciĩ kũherwo ciana mĩciĩ-inĩ. Maya nĩ maũndũ marekĩra andũ arĩa matarĩ na mbeca cia gũgĩkorwo magĩthiĩ mathibitarĩ-inĩ private mathiĩ na mbere na gwĩkĩrwo ũgwati-inĩ. Arwaru a mĩrimũ ta malaria ona kũratuĩka matirarigitwo, maracokorokithio oro ũguo. Akorwo wĩna mbia ũthiĩ thibitarĩ-inĩ private, angĩkorwo ũtarĩ na mbeca wĩinũke kwanyu weterere Ngai waku ihinda-inĩ rĩu. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale rĩu nĩ acenjetie mĩario yake ĩgiĩ waki wa kĩigo kĩa arwaru a Ebola arĩa maroka kũhithio bũrũri-inĩ wa Kenya moimĩte Amerika. Gĩkĩ nĩ kĩigo kĩrakwo kũrĩa mwena wa Nanyuki. Katiba Institute nĩ ĩracokete igoti-inĩ na makoiga ona kũrĩ na oda ya igoti ya kũgiria kĩhithio gĩkĩ kĩa arwaru a Ebola kuma Amerika gĩthiĩ na mbere na gwakwo, atĩ thirikari nĩ ĩkararĩtie igoti na ĩkonania rũnyararo rũnene tondũ atĩ wĩra ũyũ nĩ ũrathiĩ na mbere na kũrutwo nĩ thirikari. Duale nĩwe warũgamĩte akoiga ũndũ ũyũ ndũrarũgama, na nĩoigĩte ona matigũkorwo makĩhoya rũtha kuma kũrĩ mũingĩ. Maũndũ maya nĩ mekũrũgama ona andũ makorwo magĩthiĩ na mbere na kũmokerera. No rĩu nĩ aroiga kana agacenjia mĩario ĩno yothe, akoiga maũndũ macio nĩ mambĩte kũrũgama, atĩ nĩ marũgamĩte o thutha wa oda ya igoti. Mbere nĩ oigĩte maũndũ matirarũgama, rĩu ningĩ agacenjia mwario, akoiga maũndũ maya nĩ marũgamĩte o hĩndĩ ĩrĩa mamenyire igoti nĩ rĩaheana oda ta ĩno. Nowe ningĩ o rĩngĩ agacoka akehĩngĩca, akoiga kwĩna mĩhang'o ya gwaka kĩhithio kĩa arwaru a Ebola, atĩ nĩ ĩrathiĩ na mbere kambĩ-inĩ ya jeshi kũrĩ mwena wa Nanyuki. No ningĩ agacoka akoiga atĩ gĩkĩ ti kĩa andũ a kuma Amerika, atĩ gĩkĩ nĩ kĩigo kĩrakwo kĩa kũramata na kũrora hihi arwaru arĩa mangĩkorwo marĩ a bũrũri wa Kenya, na mũno abitha a jeshi. Agacoka akoiga atĩ kĩigo gĩkĩ kĩrakwo kĩrĩ gĩa gũtungata mũno abitha a kuma bũrũri-inĩ wa Kenya, na nĩrĩo Katiba Institute ĩrarũgamĩte roiga Duale no matũhũhũ araragia ma kwĩhĩngĩca, tondũ we Duale nĩ aroigĩte mbeca atĩ cia gwaka kĩigo gĩkĩ irakorwo ciumĩte Amerika, na atĩ bado makoiga President William Ruto ekũrĩa mwena wa Wajir, na mĩario ĩno nĩ acokire kũrĩa South Africa. President onake nĩ ararũgamĩte akoiga mĩbango ĩno yothe no ĩrathiĩ na mbere. Koguo Katiba Institute maracokete igoti-inĩ kuga kwĩna ũndũ ũrathiĩ na mbere wa ũnyarari wa igoti. Ũndũ ũyũ wothe ukoretwo wigĩtwo thiri-inĩ nene mũno igoti-inĩ rĩarĩtie na rĩkoiga maũndũ ma ũma wa ndeto ici ciothe mabatiĩ gũkorwo makĩhithũranio thikũ 7 itathirĩte. No na igoti rĩarĩtie bado ũcio nĩ ũndũ ũngĩroneka nĩ ũthiĩte na mbere na kũigwo ũrĩa thiri. Andũ a Kenya matikoretwo makĩheo ndũmĩrĩri, gũtirĩ ndũmĩrĩri ikoretwo ikĩrutwo ciĩgiĩ maũndũ maya mothe. Ndeto icio na nĩ ciahithĩtwo biũ. Ici nĩ ndeto ciacokire kũhithũranio nĩ nyũmba cia mohoro cia kĩmabũrũri. Koguo maya nĩ maũndũ maigĩtwo marĩ thiri, macokire kũhithũranio nĩ nyũmba cia kuma kũrĩa bũrũri wa Amerika. Ngwamba gũteithia shoka tuthi na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard.
I keep going, I keep growing, I keep growing, I keep moving. I keep growing, I keep growing, I keep growing. Keep growing. Visit stanbicbank.co.ke to start your journey with us. Kamwigi tugithathaura magatheti aya ni ndacokereria Tagithina na bena kumulika maria me gatheti ino ya The Standard no itacokete gatheti-ini angikorwo uretha githomo gia college na kundu githoma mathomo ma gikiro kia iguru we niwe turera uhoro wa Jordan College of Technology kuria mwena wa Thika guku ni guthomera kothi marketable kothi cia technical medical hospitality kothi cia biashara odom na short courses turaria uhoro wa maundu ta journalism maundu ma electrical na automotive engineering food and beverage plumbing maundu ma catering na hotel management tourism hair and beauty fashion and interior design maundu maige ginya mathomo the maithiranu ma computer aya ni andu mahotanite ngerenwa ni undu wa ukinyaniru wa mathomo ngerenwa makahotana guku bururi-ini ona magakinya handu ha kuhotana ngerenwa kuma nja wa bururi wa Kenya kaundu ga gwethera arutwo attachment gaka ni kaundu gakoragwo ke guaranteed tondu makoragwo na ngwataniro na andikania mawira marihi ni mabacirire koguo muciari ndugetigire guku ni kundu guthikiririo na utwarwo kahora kahora na wenda kumariria tondu mena woyani munene muno wa mweri wa July na baya ya thimu ni 0723111999 na beo ni uhure thimu no andike message ona kana tume dominani ya WhatsApp kana share ko Thika Town nyumba itagwo Jordan Towers gicokereria gatheti-ini ino ya The Standard Kanitha wa All Saints Cathedral ni urahithukirwo ni njagiri maya ni maundu mekekire kiumia githiru uyu ni undu wega uronania haria uhagoku wa maundu kinyete thiini wa bururi uyu maundu maya ni mathiete na mbere na guthuka tondu njagiri ni ikoretwo githi na mbere na kuhithukira andu na nyumba ya Ngai ginya riu kuratwika ni kinyete handu igacoka gutwika onayo ni kinyete handu ha gutharikagirwo ni majagiri na ona maundu maya makoneka mathiete na mbere na guthukana muno tondu tuno irathi na mbere na kumbuka gukamenyeka uria muteti umwe wa Nyairobi ati niwe wabangite maundu maya mothe ma kanitha uyu gutharikirwo Archbishop Jackson Ole Sapid ni muthikabu wa kanitha wa ACK ni oreiga bururi uyu wa Kenya ni ukinyete handu horu muno ati ginya nyumba ya Ngai riu ndiraheo gitio ni aroria no uyu mwene njagiri ici ikoretwo ikigera andu ngero na ikoretwo igitharikira andu muthenya barigici no uyu wina hinya u tondu njagiri ici ikoretwo ikiorotwo ni mundu mwene njagiri ici gutire nganja ni mundu wina hinya ati njagiri iratharikira andu muthenya igacoka ikarekererio ithioro uguo ona andu matharikirwo na mathie kuga na mahura report makoiga ni mamenya andu ra matharikira njagiri ici tirorio ni mundu andu ni maratharikirwo mikawa-ini ni tuonete maundu maya andu magatharikirwo barabara-ini na kanitha igacoka igatharikirwo muno riu kanitha kuratwika ikoretwo ikihorithio njagiri na kanitha iria itharikirwo ni macagiri maya ni kiheri kinene kia makanitha maundu maya mathiete na mbere na guthuka Sapid agithi na mbere ni aroiga ati njagiri iria ciatharikire kanitha uyu ni cionetwo wega ni kamera cia CCTV na njagiri icio na cionetwo itire irorotwo itire rorio kiurio njagiri ici kuratwika ciaithukire kanitha uyu muthenya wa gatano na ciari na nduthi ona namba cia nduthi ici ni cionekanite wega no bado ona namba ici cionekanite wega gutire undu urekwo wa kurumirira njagiri ici Sapid ni aroiga we ena kimako ati bururi uyu ni urathie na mbere na kuhorokera na koiga giki ni kiundu kirekwo na ni kiundu gia kuguoyohia tondu turorete mwaka wa githurano na koiga ati kiundu giki kirekwo nigetha andu makomererio andu magie na guoya wa kwiaria na riu ni gukinyete ginya handu aria makoragwo makirugama mathabahu-ini haria kanitha-ini ona ni marenda gwikirwo guoya nigetha matikaharagie maundu mamwe maria maroneka matibati gukorwo makirwo mwingi muungano wa makanitha wa NCCK ni urutete mukana ukoiga giki ni kiundu gitucoketie mahinda-ini maria mari mandu manene bururi-ini wa Kenya maya mahinda turaikana ta maria mutungatiri wetagwo Timothy Joya atharikagirwo na agacoka kahuro kiurago ni mahinda maria hunja ta David Gitari aheagwo mikana mena Alexander Muge ona Muge ni acokire gukwa maundu-ini mahanaga tari maundu magukirirwo kana makuragwo kuri Januari 25 kanitha wa St Peter's kule mwana wa Witima Uthaya Nyeri County ni watharikirwo ni njagiri ciumitwo thutha ni borithi na nikio maundu maya monekaga te mabangitwo ni andu me thirikari-ini ici ni njagiri ciumanite thutha na borithi na njagiri ici gukoneka ikoretwo ikiheo hinya ni borithi kanitha uyu wathire utharikirwo ati tondu Gachagua ni kwathiete guthoma njagiri ici ikoneka wega ti njagiri cia kawaida
tondu ici ni njagiri ciathire cikitie tia gas kanitha-ini na ikiambiriria kurathukiria andu marithathi ti rithathi cia kwiga ni rithathi iria cietagwo live bullets rithathi cia biu nginya atumia ciana nini na athuri akuru matigirwo kuu magwete na ngiona makigia ngurano ni undu wa muniko uyu wothe hindi ya rithathi na tia gas ciaikio maundu macokire guthuka guku kanitha-ini ngari cia Gachagua hindi yo ni ciacokire guthukagio ikihurwo na ingi ikigeria gucinwo na mwaki o rimwe ni ciahire hanini no nginya muthenya wa umuthi gutire mundu oro nomwe uri wanyitwo na kana kuorotwo ni undu wa thariko iyo aria maragia matuhuhu mokire gutwira ati borithi tio mari maundu-ini maya makiugaga ati kwina andu kiumbe makoretwo mena tia gas nyumba macio nimo matuhuhu maria twokire kuheo hindi ingi ni njagiri cionekanete ciera na nduthi nacio ciarekereirio nigetha ihithukire na ihure kanitha wa PCA kuria Mwiki ona kuguko kwahuritwo ati tondu Rigathi wa Gachagua ni athoma kuo na ngatheti nigethi na mbere niroiga ati mutungatiri wa kanitha wa All Saints etagwo Reverend Canon Omoro ni aroiga ona njagiri ire ranyititwo ni undu wa gutharikira kanitha na kuiya thimu ni racokire kurekererio mutungatiri uyu ni aroiga ati andu aria maratunyitwo thimu ni njagiri ici ni marahurite riboti kuria borithi na handu ha horo ucio guthie na mbere na kwenjerwo na kurumirirwo andu acio marerirwo uhoro ucio kinye hau na mutikari uhoro uyu ringi mararihwo ciringi 24,000 nigetha ndeto icio ciothe icoke gutwika ni ciahumbirwo koguo no wone maundu haria makinyite andu marathie kura riboti borithi-ini ukerwo uhoro ucio ndukawarie ringi ke ciringi 24,000 ni twakuriha thimu yaku hinda-ini riu mwandiki wa ngatheti ino witagwo Jane Rose Gacheri ni aratariria kimako giake kigie thariko ino yekekire muthenya wa gatano kanitha-ini wa All Saints Gacheri aroiga agithie kanitha uyu tondu athiete mathaini ma kiroko athia kanitha wa All Saints kiroko kia muthenya wa Friday ati ni onire maundu matari ma kawaida na aroiga agithie niguo akorire nduthi ta 50 irugamite gacigirira-ini gacige-ini na he mundu waragia na andu aya othe nduthi kihiri giki giothe mathikiriirie mundu uyu umwe waragia aroiga ni ahithire thimu yake tondu ni onire giki ti kiundu gia kawaida nowe ni acokire agithie kanitha na agikinya kanitha akorire kurio sawa mari na miario ya guthathaura mutaratara wa budget iria yathometwo mucemanio uyu kuratwika wahariirio ni kanitha nigetha andu mataukwo ni maundu megie budget na makanyitanira na honge ingitari ruhonge rwetagwo rwa Institute of Economic Affairs makanyitanira na Transparency International na kirhonge kingi gitagwo wikia koguo mari andu akanitha manyitanire na honge ingi na mathia guthathaura maundu ma budget kwari kwega muingi ataramu ahujia andu aya othe macemanitie ona ti kuhura siasa macemanitie makoro makiariria maundu megie budget o hindi iyo niguo macokire kuigwa hoi na matamenyete niki makihithukirwo ni njagiri cia nyanake ati kuratwiko na mambite kurigwo niki kinathii na mbere tondu mutingicia no mutharikirwo gutari mahitia mwikite o rimwe mokire matharikirwo oru muno itikio yo ikihurunjwo micuba ya mai igikio na iguru metha iking'auranio thariko ikiambiriria andu makiambiriria kuhurwo ahujia muingi na ataramu othe ni macokire kuonio ngangambute ate mundu aragira kamwanya-ini karia gekuoneka ona kuria kugera ndukumenya ni tondu bara ni hindi yacacite gutiari ihinda ria kuoya kindu andu amwe matigire nginya computer ciao na aria angi magicoka kuiywo thimu mundu endaga oro kuhonokia muoyo wake ndagika 10 igithira ati mahuritwo biu na makaharaganio na indo ciao igacoka ikaiywo Gacheri aroiga ati ndahotaga nginya kwaria ni kuinyaina na kumaka ati kanitha-ini mutari undu mwikite ni gukinyite handu ha andu gukorwo magitharikirwo maundu macio mothe ni marataririo ni ngatheti iyo ya The Standard githie ngatheti-ini ya Daily Nation na murimi ndakwira thiri yaku no imwe wenda vaida wenda umithio maundu-ini maku ma urithia wa mahiu irio ni ciabatairio gukorwo ukihe mahiu maku cagura irio cia Nice Choice Animal Feeds thoreketwo ni ataramu kuma kuria kwa Nice Mwe na gutire thiri ingi thiri no ino wathie nduka-ini kuria Nyandarua na Ikuru Laikipia Embu na kuria kungi wetie irio cia Nice Choice Animal Feeds mutu wao ni wa gikiro kia iguru makona mutu wetagwo wa Nice Extra Premium mutu fortified mucere wenda wa Pishori area pure wetie mucere wa Nice Pure Pishori na wewe thafari-ini kana we urabanga gutwara handu family yaku nigetha makorwo makihuruka kana mucemanio wa kambuni yanyu thi kuria mwena wa Nice Digital City kuria mwena wa Mwea ino ni city hena supermarket hena kinyoro kia maguta kwina mukawa kundu mungirarira na maundu mothe makorwo me sawa ngatheti ya Daily Nation riu COFEC na COFEC ni Consumers Federation of Kenya nithiete igoti-ini kenda icibaũ imwe cia mutaratara wa finance bill iteanirio na maroiga maundu maingi mathie uguo mahana ni megutuma ngarama ya muturire thie na mbere na kuhamba na ati bill ino no irahe ruhonge rwa KRA hinya muno wa gukumulika na gukururia nginya marathini ati KRA iraheo nginya hinya wa kumulikaga ndari ciaku maundu mothe megie transactions ciaku COFEC ni roiga ati bill ino ni iratagarara ihoto cia o mundu kana ihoto cia muingi wa bururi wa Kenya iria cietagwo cia wigitio kana privacy maundu maya maroka
Orĩrĩa mbunge yambĩrĩirie kũmũrĩka mogarũrũku megiĩ magoti ma VAT, magoti ma marĩhi ma marĩa metagwo marĩhi ma digital, o ũndũ ũmwe na igoti rĩrehetwo macigĩra-inĩ marĩa ma scrap metal, na kwĩna magoti mangĩ maingĩ marathiĩ na mbere na kũmũrĩkwo. COFEK ĩrauga mendekithia maya mothe nĩ megũthirikania household, nĩ megũthirikania Akenya na mĩciĩ ndĩrĩ ĩtigagwo ĩrĩ na kĩndũ, maũndũ nĩ mekũritũhĩra Akenya arĩa makoretwo magĩthĩnĩka, Akenya nĩ makoretwo na mathĩna, na COFEK ĩrauga atĩ maũndũ maya makinyanĩra andũ nĩ gũthĩnĩka na megũthirikanagia biũ. Indo imwe cia bata nĩ ikũgĩa goro mũno nĩ ũndũ wa gũcenjerio status ya VAT. COFEK maroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkuongerera ngarama ya ũthondeki wa indo, na atĩ nĩ thĩna mũno tondũ ngarama nĩ ĩgũcoka ĩnengerwo ahũthĩri a indo arĩa mahũthagĩra indo hĩndĩ ĩrĩa iganda cianengerwo thogora ta ũyũ, nacio icokaga ikaneana thogora ũyũ kũrĩ andũ a mũthia a ũhũthĩri wa indo. COFEK ĩrenda indo cia bata icokio mũtaratara-inĩ ũrĩa wĩtagwo wa zero rating, nĩgetha maũndũ moneke kana nĩ megũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere na kũhũthahũthĩra Akenya arĩa maritũhĩirwo. Scrap metal nĩ ĩgathĩkĩrwo igoti rĩa 1.5% rĩa withholding, na COFEK ĩrauga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa gũthĩnĩkania athĩni a gĩkĩro gĩa thĩ na andũ arĩa makoragwo makĩruta mawĩra ma njua kari arĩa gũtarĩ baida ĩkĩene mathondekaga. Maũndũ maya ma scrap metal ũkoraga andũ makĩorogota macunguruma na makĩrogota mabati barabara-inĩ. Andũ acio gũtirĩ kĩndũ kĩnene mathũkũmaga o tũirio twa mũthenya ũmwe, na COFEK ĩroiga rĩu nacio nĩ twacoka kuga ona kĩrĩa monaga kĩnini kĩa kũrĩa mũthenya wa ũmwe acio nĩ andũ megũka mathĩnĩkanĩte. Ngĩrĩkia na ngathĩti rũcinĩ rũrũ, makiri ma arutwo a university na arĩa makorwo magĩthoma institution iria ciĩtagwo cia TVET matigũkorwo makĩona mbeca cia mathomo tondũ thirikari nĩ ĩnyihĩtie mbeca ici na gĩkĩro kĩnene mũno. Kũringana na dalili iria ciĩho, ũtingiaru wa kĩmbeca cia gĩthomo kĩa university na colleges nĩ mũnene mũno, na nĩ kuga arutwo aingĩ arĩa makoragwo metereire thirikari rĩu no meteithirie. Thĩna haha ũroka kũgũtha arutwo athĩni arĩa metagĩrĩra ũteithio wa thirikari, arutwo arĩa matarĩ na thirikari matangĩhota gũthiĩ na mbere na mathomo. HELB ũndũmwe na universities fund ciena ũtingiaru wa ciringi bilioni 72. HELB kũratuĩka budget-inĩ ĩrathomirwo maraheirwo ciringi bilioni 56.3, marabataraga ciringi bilioni 112, na nĩ ici nĩ mbeca cia kũnyitĩrĩra arutwo milioni 1.3. nĩ kuga angĩkorwo we wetagĩrĩra thirikari othome gĩthomo kĩa university kana gĩa college, haha wahota gũkorwo ũtigĩtwo handũ horu na handũ haceke mũno. Tũgũkinyia hau macio na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ.